Arĩ mũndũ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria, mũndũ ũyũ ũkũngũĩirwo kaunti-inĩ itiganĩte, Akenya makĩũrio kwĩyumĩria kũheo ũrigitani rĩrĩa maigua mahatĩrĩrio nĩ meciria maingĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrigitwo ĩtanehĩrĩria makĩria. Waambie kuna tiba. Sawa sawa. Tutawapea dawa. Si watu wapea dawa. Si mnaweza fanya shughuli so muambie wakuje hospitali, wasifiche hao wagonjwa. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩ rwa WHO, mũndũ ũmwe gatagatĩ ka andũ 8 arĩ na mũrimũ wa meciria, rĩrĩa andũ milioni 970 marwarĩte mĩrimũ ya meciria thĩ yothe. Mĩrimũ ĩno ĩrĩ wakĩrĩrio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kwa ihinda rĩa mĩaka 2, mĩrimũ ĩno ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 66% harĩ igana mwaka-inĩ wa 2021 na kuongereka na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana mwaka ine mũhetũku. Arĩa arwaru hamwe na arĩa marĩ na ciana irĩ na ũritũ wa meciria moritũ kwaga gũcihitha ĩndĩ turure na mĩciĩ macerekeirie mathibitarĩ-inĩ nĩguo cione ũteithio kuma kũrĩ arigitani arĩa mohĩgĩrĩire mĩrimũ-inĩ ya meciria. Kuna ile ugonjwa ya autism. Kuna ingine inaitwa ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Waambie waletea watoto hospitali. Wasiwafiche kule mashinani. Waambie wafanye nini? Wakuje. Wazazi wengi hawataka kuinvest. Wazazi wengi hawataka kuinvest katika hao watoto. Si ni hivyo? So unapata ya kwamba walimu wanapata kazi ngumu. Ihegesha ta mũthutũkanio hamwe na rũmena kũrĩ arĩa arwaru, wagi wa thibitarĩ cia kũigana kũrigita mĩrimũ ĩno hamwe na wa mĩrimũ ĩno hamwe na wagi wa gũthaitĩra mĩrimũ ĩno narua nĩ imwe cia iria ciorotetwo ta iremithia haro-inĩ ya mĩrimũ ya meciria. Kũringana na kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mĩrimũ ya meciria gũkũ bũrũri-inĩ ya mwaka wa 2020